Hiyo si mwingine. Tafuta kitu ujiekelea kichwa. Haya. Ukuje. Kwa kabag. Kwa kabag kangu. Harakisha. Sasa si unapita tu hata kama tukoloi. Ay. We, karibia hapa Baba Shiko. Kuna marafiki wangu hapa nataka kuamsha. Wenye wamelala waamke wajue tumeingia jiji. Tunauliza itabidi umekaribia kabisa. Ndio tukue tunaonekana vizuri. Ukikaa mbali hatutaonekana. Unajua mawingu ni white, mwavuli ni white. Muriega andu wa Ngai. Na ithuĩ tũrĩega. Ũmũthĩ kurĩte. No tũgagĩkena tondũ nĩyo mbura ĩrĩa tũretagia. Na karibuni sana harĩa hothe mũrĩ. Thengi mũno Kanuthu, mũndũ gwĩtwo Sifira Blessing ndari Ndung'u. Kanuthu no menya Asa. Kwenda kumenya nũ? Wanyenda kumenya Kanuthu no. Kanuthu nĩ mũndũ ũyũ. Okay. Ako on. Well, okay. Ni kahaf, Kanuthu ni kahaf. Rufa pavi. Nimogora iharaiha. Karo raini wa yago geitheka muno mageria. Wow, that's good. Na karo ni yago ri. Tutatu tumenya naye nake. Akorwo hare umoja. Atuirio wega ndagakorwo wa mbari citũ tondu wa yago ni ritwa common muno gwitũ. Maumĩte kũrĩa Kangema. Bas. Nake ũrĩa ũngĩ wĩtagwo yago njũĩ harĩa Gĩtugĩ. Handũ hetagwo Cũi. Andũ acio nĩ amwe. Na nyerega tukana hau umoja wende gũceria ho we. Aya, okay. That's good. He mũndũ wĩ Ndoha aretwo Catherine Makoha. Auga Makoha. Exactly. Nĩ akũgeithia mũno. Ciro wa Maino nake nĩ akũgeithia mũno makĩria. Mũndũ ũcio Jane Njũgũne kũrĩa Delaware nĩ akũgeithia. Andũ aingĩ mũno makĩrĩ gũkũ na ngagĩkena mũno nĩ kuona andũ marĩ mũciĩ ũyũ. Ndimaikĩirie link reke ndĩmaikĩrie link nĩgetha ũrĩa wĩtaro ĩmũkĩrie. Mũndũ ũrĩa ũtarona gũkũ no ũmwĩte mwĩre oke ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno na nĩ mũthenya ona ũkũmaka kana tiguo akĩrĩ guo ũgũtuĩka ũkũmakia ona hena nganja ti ndĩ nayo mũndũ ũkĩte wĩbangĩte ũmũthĩ ndĩna ngajeti na rĩmwe nĩ wega andũ aya tũigua ũndũ magathikagĩrĩria na makamenyaga rĩmwe na rĩmwe rĩ tũtihĩtagia mũno no hani no hani rĩu koguo ũrĩa wagĩthiĩ na ngajeti ĩyo yakwa nĩ abataire erwo amĩrehe nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Spring Meadows 75. Yesu mwega. Okay, Regina, where are you? By the way, Regina David nikuonete irorio wĩkũ andũ maramaka gwa gũkwaga gũkũ. Nĩ mwageithio nĩ Queen Esther, the only queen. Queen of queens.
John Queen in Naivasha. John Queen in Naivasha. Yes. Thukuru no ciana iciro ima ugirete wate. Kamoyo. Yes. Rodika no mamurikithie nigetha andu makimenya toga cukuru. Ifaki twi haha ni turona cukuru. Twi haha no tukwire hari na hari gwatiriri. Tondu matire iburi ri. Sasa kwani hamuziki mvua? Mulizoea? Vitabu hazitanyeshewa? Ama mambo ilibadilika? My sister, sasa uko poa? Imagine you be a doctor one day. You'll be a good doctor one day. Sindio? Ito no kali gwatiriri. Kai mataraurirwo, kai mabuku mataraurirwo. Aka hindi itu niguo twararaga homa. Kwani homa iliisha? Okay. Aya ari. Anyway, immunity yao is strong. Meka goguo ĩ. Nona kĩrĩa kĩarutwo mũgũnda hwaĩ-inĩ. Nikĩo marĩaga. Okay. Nairobi rĩ. Waija packed. That's good. Married simply affordable with us. Sio Patrick Nyiha. Ni yule kijana yule unajua sasa ndio huyo sasa. Yule kijana yule. Director yule sasa. That's good. Najua upande mwingine anafanya mambo. Kabisa. Kuna machine tunaleta. Kuna machine tunawekelea. Kuna machine nakuja kwa ofisi. Itahitaji mwalimu. Yes. Naona makora wenu wa mwalimu. No makora wenu wa mwalimu. Maundu maya nigukirokira namo. Ndio matinjwe wega aya. Manyonete utuku. Grades maina neko mena wa boy wa Kamiras. Yes. Magaithie raining. Magaithie ndira na andu me haha uguo. No ndira ambe magaithie coke thina mbere na wira. No tukinya tuge atiriri. Riu ni tutana kuigira ituge ni twarikia. Jen. Athire na gadget yakwa niki. Mama ndarenda kuurirwo. Ona muno aragitira njuire ti mwiri. Kajuire ko ya batathia. Atumia kajuire ko ya batathia. Ndiona wakigitira njuire na bata na mwiri ucio. Hana wale tia mundurume. Wa mwiri ni bagine twageitheka muno. Do you know today is a special day? You need to know why today is a special day. Mutigacoka cukuru we. Yote ciari ko nikida hura ngengere. Ciathi toka. Ukisikia mbiu ya mgambo ikilia, ujue kuna jambo. Bas. Ukisikia mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo. Na Lise mwana kigeitheka muno makiria. Na Lise mwana kino. Muci wa nyumbani. Ni wa nyumbani. Ure. Kama geithie tondu riri. Kagitheka tu. Lise mwana kiwe hari. Geitheka thini wa Jamhuri ya Kenya na akore jwa bũrũri ugeitheka muno. Riu ni twageithie kuma headquarter. Ndio natoka kuma headquarter. Geitheka muno. Elizabeth Washia ni akugeithia muno rauga kwani umekuwa kama Ndegwa Buru. No thia na ngenge. By the way, Jeremia Kamau tune from Katal Bura ni yule vio. Yes. Next nenda kuona Gladys Maina bere ya break is over. Ade? Agane gegere ya break ni kuga break ni athira. Ruthi ni wauga uturirikanie gegere ya thaa ĩmwe na nuthu kiroko naguo twakonyoragwo ta golf. Susan Ostagad, how are you doing? Now ri we kuona na nyita gegere no. This bell. Ikoragwo ina significance ya nirumagirirwo. Yes. Gegere ngihurwo huo. Ihana ure wona bendera ikiambatio andu othe makarugama. Koguo gegere no niri meaning. Na no nyenda kumenya no ngenyita meaning ya gegere no muthenya wa umuthi. Koguo ndamihura. No ngemenya meaning ya gegere no umuthi. Tondu ndakorwo umuthi ni muthenya wa bata muno makiria. Na ndoigana wa bata tondu twari haha muthenya wa Monday tukiruguria project na tukimiharitwa
igitwo Naivasha Lakeview Garden. very good Naivasha Lakeview Gardens tukimiruguria wega muthenya wa Monday hituku ithuĩ kĩũndũ kĩrĩa tuonete kiumia kĩu kĩwega kĩho kĩa Ngai kĩũndũ kĩho kĩna ũngai kĩega Julius Gacũĩ ndũngĩhota gũkĩ-understand Jacqueline Ndeira Geithĩka Grace Mwangangi auctioning Barothi reka nyambe ndabagĩithie nĩguo mageithia wĩ mwega mwĩrori wa Barothi wa Thayũ TV na customer wa Maryland harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe karibu sana gũkũ mwena wa Naivasha yes tũrĩ thĩinĩ wa Naivasha Lakeview Gardens kũrĩa tuoka gũtiriha nake mũnene wakwa mũthenya wa ũmũthĩ okĩte nginya na ngengere araugire mwaka wa 2025 arathiĩ acenjetie maũndũ koguo wona Barothi na ngengere ukamenya hena kaũndũ arenda kuga na mũthenya wa ũmũthĩ Barothi rĩ yes tũka kwendia buroti ithatũ peke yake tũrĩkie ũhoro no buroti cia ithatũ rĩ ona tũrambĩrĩria rĩ kanuthu amba oya ya mbere auga twendi nĩ yake twĩ haha na ngengere tũgĩthagathaga ũrĩa tũkũmĩhũra rĩ buroti ĩmwe yathiĩ kanuthu rĩ yake akua twatige buroti igĩrĩ mũndũ ũngĩ rĩ anake njĩra atĩrĩrĩ nake yake rĩ nĩ namba igĩrĩ arĩhe aumĩra wĩra hwainĩ koguo buroti nĩ cigana cirendio ĩmwe nĩ ĩmwe na ingĩoya thimũ ĩno ona nĩ ndendia Joe oya kĩrĩa thimũ ĩyo rehe maingĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrendia buroti ĩmwe ya tigara na twĩ Naivasha ona ndikana ĩgũkĩkorwo itarĩ ndĩraiga nginya twĩkũ nitapiga kengele na mtaenda shule tena nyinyi simameni tu hapo unaona ukisimama hapo nitapiga hii kengele tena na mtarudi shule kwa hiyo ndio agaitokere Naivasha na nĩndĩrakena mũno makĩria nĩ ũrĩa mwatuonia kiumia kĩu tondũ buroti irathiĩ tũrũgamĩte haha tũgĩũka tũgũtigĩtie buroti ithatũ as we speak rĩu haha ndĩreciria ndigĩtie buroti ĩmwe na we warĩ haha Monday nĩ twatarĩirie tũkiuga nĩ tũreciririe gũcera itũra rĩa Naivasha nĩ tondũ mwanakorwo mwĩna wendi wa twendie Naivasha no tũgakorwo tũtarĩ project gũkũ na nĩ matitherũ mũrarĩ tayari kũgũra Naivasha tondũ twarugũrie mũthenya wa Monday as we speak rĩu tũraria haha ũguo tũtigĩtie buroti ĩyo ĩmwe 1 week o ta ũrĩa twendirie kũrĩa mwena wa Hurlingham kũrĩa mwena wa Runda Kaewa rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Gladys Maina Jacqueline Ndeira sasa itabidi umepokea cha lazima hapa rĩu niĩ ndiramenya buroti ĩno ya mũico ĩgũkorwo ĩ yaũ niĩ ndĩmĩrekererie tũhingie ũhoro ũyũ buroti ici tũraciendagia na 50% off with reasons nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaigithirie kũrĩa Hurlingham na kiumia kĩmwe tũkiuga Januari he kaũndũ tũgeka na kaũndũ kau Mr. Mainoka twarugũrie gũkũ rĩu gekũheana 50% off na rĩu nĩkĩo tũrakĩendia 590 gũkũ that is cash ũrĩhe na mĩeri 3 nayo installment 690 ũrĩhe na mĩeri 5 with a deposit of 100k na rĩu project ĩno tũkĩrugũria mũthenya wa Monday tũgĩkwĩra rĩu we worĩtie Naivasha nĩ twakinya kuo gĩũke twĩ about 10 minutes kuma kũrĩa Naivasha town na around 5 minutes kuma barabara ya Naivasha Mai Mahiũ road na rĩu ũkĩigua twĩgũkĩingĩra gũkũ rĩ definitely buroti nĩ 50 by 100 na niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa tondũ rĩu buroti ĩyo yatigara ĩmwe ndiũĩ no tũkũnengera tũkĩrĩire ithatũ igĩrĩ ciagũrwo haha tũkĩarangagia ĩmwe yathiĩ Mr. Maina haha ĩyo ĩngĩ yathiĩ tũtanaingĩra rĩera-inĩ rĩu ĩtigarĩte buroti ĩmwe na tokorwo biũ wanahoya Ngai akũhe gatĩri rĩmwe na rĩmwe nĩ wega Januari nĩ ĩcambagio mũno ũrĩa ĩrĩ mathĩna na nĩ ĩcambagio mũno ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkaga mũno ona tugaga rĩmwe ona rĩrĩa irania na mbugire tũgakwambararia Jehova koguo you never know kwahota gũkorwo nĩ ũronaga biũ ta he kaũndũ ũngĩka Januari na wacoka wamĩikia ritho mũndũ gwĩtwo S. Jones ũguo tarĩu we kwanja ũmenya wĩ span nene mũno harĩa Garden Estate na niĩ no nyende ngũtare wega ngiri icio igana deposit
ciahota gutuma utuhingire project ino ukorwo ni orari investor wa muico wa gutuhingira project ino no ndiroi maybe no korwo ureciritio hota ukorwo wi part and parcel ya guku no ndiramenya no gukorwo wi investor wa muico gutuhingira guku na riu nie ndiramenya uria gwika mundu gwitwo Shiko Brig mundu gwitwo Chetari Nyakanyaka wa muri we nie riu ona ndirarigwo riu gucoka wiki atia mundu gwitwo Grace Mwangangi the auctioning kwina study jamenya ka wi Kenya kana wi nja wa buru ndie ndiramenya ka uri guku na riu nuonaga project gaka ni gathi uguo tondu tutigetie buroti imwe waigua tutigetie buroti kau kamwe na kindu kiria kiangenia muno na kundu guku gwitwo Naivasha ni tondu tutire tuoka ringi na andu aria maratuire moragia marokire kimumu mebangite wega na ndarikia kuriericia ati ni marebangite koguo maroragia muthenya ugakinya ri tuingire 1 week guko turikitie project ya kundu guku gwitwo Naivasha no njugire no tucokirie ngatho tondu rimwe na rimwe maundu ma ni maturigithagia kariki ndungota ku understand ati ni formula iri kwati nene twikaga actually apart from anointing na gukimwirira no ni njokagia ngatho rimwe ni gutwitikia na ona itari ndirathiururuka Naivasha ngame understand wega mweciria twambe turikie project ino ati kaba ndiuka guthiururuka ringi wona twarikia hindi ya twigie na project tu ya Naivasha no riu ri wa muyo ri ne wa muyo riu tara wa project yakwa hatuka uguo riu no ni guthie rathie ndiamenya ni ndeto iriku nguheo haha no tuthiete nguhe gaka nikubalisha hapa kilo na ngikania atiriri ni andu maigire inbox muno marenda the 3 plots ngamera imwe ri ni athie na kanuthu iwe ngihe mundu ganye kuria mbae hwaini riu ino engi ri ni andu marang'ang'anira na riu tondu irang'ang'anirwo ri ni message ria gucokia ngauga atiriri ni uri okuri ha mbere riu nwe tukunengera plot yo riu actually ona niguo ngwendaga guguteithia ngwire uri okuri ha mbere uri okuri ha mbere riu nwe tukunengera plot yo tondu ni ndona riri mundu gwitwo S Jones we uga ni uguka riu no ukire tuthie kungi we riu no ukire tuthie kungi ngarizimega ni favor na flavor ya Ngai ndakwira uguo ni favor gwitikirika na mucamo yes ni gwitikirika na mucamo umuthe ni kurire nikio twina maburi guku nikuguo na mbura ino ndecirie thandanite handu hothe mbura ino nginya Nairobi ri guti handu itaringi in fact ndona kura mbura nene muno Nairobi ona ndona gugitwo Lake Nairobi na kuria Nyeri kwina mbura nene muno makiria koguo andu aria mahandite tuindo gwiciria riu nitwanyua mai wega mbura ici cia 50 by 100 in size thogora ucio ndakwira turendia wa 590 cash uri hena mieri 3 ni inclusive of title deed mundu gwitwo Shiko Brig na size ni 50 by 100 kana eithi anyita horo ucio na mundu gwitwo Shiko Brig project ino turamita Naivasha Lakeview Gardens niki tondu ndi haria ndugamite nindirahota kuona iria ria Naivasha wega muno makiria nikio retwo Naivasha Lakeview Gardens. You get my point? Koguo mundu gwitwo Shiko Brig ndiracia wina reason njiganu ya kuga wigirwo buroti imwe na niyo etigarite na kugakinya ndwina namba citu ri ngunengere namba nigetha buroti ino mo tumenye ni yao na kaini uko na bahati ya investor wa muico riu ni nakekera makia baruthi ni riri wari gwo kumenya u twigira live ngariri twigira live ngandu matai na mbeca riu mundu aruga atiriri jigira no riu eri ta witwe ni ungika atia nie ni uri gutuma mbeca
Ono le gutuma mbeca ona ni anga no guo nguga uri gutuma mbeca ri tondu andu Ngai ri ona tukiendaga ri no gitwe ni ugatuma mbeca hindi fulani no he mundu ungi uratuma mbeca riu tugika atia kira tugwika ri tukumahe namba cia thimu uyo gwituma mbere ri tutige Broti ni atuika yake. That is it. Sindio? Ni namba by the way uri gutuma mbeca mbere yes no tukuga Broti ni yake riu thina ni umwe ako ni ugutuma twire inbox ni ugutuma utigae tuma ninge inyuothe oguo ri tumahe namba yes twambe tumere atiriri Broti ni 590 niguo wiga deposit ya 100,000 yes balance uri hena mieri 3 kana uri hena mieri 5 wiga deposit ya 100,000 yes. Namba ya thimu yakwa ni 0720203721 na ya Farothi ni 0798008008 ngwire ndu uri ramakia twarikia guku tayo rajururia Naivasha hiyo ni haki ugo no urandikire matu ndiumire nyonete Masinga ona abadhari twina Reverend Muriithi nitwathire kuria Leopard tukiendia Jopa tugimutaithia atia riu wathani wakwa winonota weru-ini araguna nyota ni nenema uri tuhakara tuinuke aka twambe twarangiria andu aya riu ngukwiraga atiriri turorete kuma Naivasha uthayo uranjururia ni ranjite gwe kundu nginya anta nginya mai mahiu ndiumire nyonete hai mai mahiu Farothi kira tungika ri tondu ndiramenya kundu tutigocaga ringi uka kwendia Broti ri what we can do no ni turoka Thanksgiving by the way mad no together of course no nginya tuke Thanksgiving ya gucokeria Ngai ngatho project ya thira tareke ngurie kiuria kia na ihenya utanacokia kia mbere hini na wiki imwe ri iroimire ku ati woka kuheana offer ni undu wa kwendia na wiki imwe acoka wendia wiki imwe ni tondu thimu itu ya kanitha ya wa PCA kuria umoja ri ya mwaka uyu ri wa 25 ni atiriri ni ndi wa Ngai koguo ngucia ni ndirari ri ndirathera rira-ini riu ria riri ni ndi wa Ngai koguo ararira haria tondu ni ingikiuga Farothi atakire kwaria muno atakire bidii muno akire o Ngai ni ndi wa Ngai wiki imwe January ni sawa December ni sawa actually thikeria December twahingire wiki imwe so twarikirie tu strong Ngai aratuma twambirie bado tu strong yani December andu ni maraki understand no ukendia na wiki imwe January ukendia na wiki imwe na alafu tena ri wataima January igithira na wendia na wiki imwe hu ndungirira January Farothi andu othe mehokete Ngai ri matimenyaga January kana December uguo no gwithikira na ndikire wa Ngai hakinya ni hau ndi wa Ngai ni ndi wa Ngai na Reverend witu kanitha-ini witu Ngai akurathime muno tondu thimu yo ni njega ati waikara uguo ona maundu mahana ri ndingi no waigua withi uguo ugaririkana atiriri thimu itu rugatia ndi wa Ngai ukamenya atiriri agiko Ngai wi wa Ngai ri ni mwana wake ri tiga no horo ucio kareka Ngai ati control riu ri yes Ngai ni na Naivasha ndinako nginya ndacerio ona hindi ya Thanksgiving ri ngukwira tukaroka guku tene okay we hakwira ni wiranagira wega ona hiroge no gwanjite mwe tukuroka tene riu ndimenyaga mathaa haria macokaga guthii na he handu makinyaga makambia guteng'era kinya thaa thita uguo niguo kuhana Farothi ni andu agumera atiriri ni marangenia tondu maranjira atiriri njigira ngutuma hwaini njigira ngatuma rucio na riko mundu no ekomiti matwehere hau uguo tumenyaga atiriri twehera tukimenyaga ati turagwetera rucio twehera tukimenyaga ati ni ugutuma hwaini ndimahe thiri nona mundu ramenya ni agutuma hwaini ni atume kiria nakio ongerera hwaini no mataithia nona ko ramenya ni ugutuma hwaini no mataithia tuma kiria wina kio thimu-ini tume ha tukimenyaga niwe tutikoime ha tukimenyaga niwe mundu ungecokia tume ciothe immediately after kuma live exactly koguo agiko ni uranjigua wega na wi wa Ngai tututiga ciroga niyo niwe raria niwe raria ni ndi wa Ngai yes Broti yo wetigarite imwe actually ucio ngi ni ari ha kana gigutuma hwaini riu ri ndina andu athatu ndina kanuthu ndina wauga rucio aumira wira hwaini na ndina ongeruga uhuru wa rucio kiroko yes my God
na andũ acio othe nĩ a Ngai. Andũ othe nĩ a Ngai. Na ithuothe tũrĩ a Ngai. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩuga no ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Rĩu rĩ, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Niĩ rĩ, nĩguo ndĩrarigwo rĩu ndauga atĩrĩrĩ. Nona acio arocio mũrĩge nĩ megũtũma hwaĩ-inĩ no mekomiti na kĩrĩa mũndũ ena kĩo thimũ-inĩ ũtanoima rĩera-inĩ. Yes. Nĩgetha makorwo magĩtara. Julia Wanja ndona ũrauga ũrenda iburi. Ũcio nake arona iburi. Julia Wanja. So ũrĩa ũratũma 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Andũ arĩa twĩ nao buroti thĩinĩ wa buroti icio ithatũ itigarĩte marauga nĩ megũtũma later in the day. Yes. Na ya kanuthu nĩ ndona nĩ arĩha. O ya kanuthu nĩ arĩha. Kanuthu nĩ arĩha. Haya. Koguo tũraria ũhoro wa buroti igĩrĩ. Kanuthu ĩkaatĩrĩrĩ. Amenya ndirĩ na igana ndagĩka ĩno na ndĩrauga rũciũ Kenya mbĩnjike kĩrĩa nakĩo. Kanuthu sawa. Kanuthu sawa. Kanuthu sawa. Haya. Kahaf. Nĩtondũ nĩ wega no nĩkwĩra thĩna warĩo na Gĩkũyũ nĩkĩ? Thĩna warĩo na Gĩkũyũ. Sona kamwĩre matũ nona gũkũ rĩu tũngiuga kanuthu turagĩrwo tofauti ndodo kanuthu. Ũgĩthiĩ he Kamjesh njĩkĩra kanuthu. Uge njĩkĩra kanuthu. He kĩrĩa ũngĩkĩrĩrwo. Ũngiuga njĩkĩra kanuthu. Okahangĩretwo gakuota tu kanyama nĩko koĩkaine gakuota. No kanuthu. Rĩu rĩ kanuthu eka atĩrĩrĩ atũma kĩrĩa nakĩo thimũ-inĩ icio ingĩ nĩ ekuongerera imĩra wĩra. Yes. No na nĩkĩo tũrenda ona andũ acio erĩ moiga nĩ megũtũma by hwaĩ-inĩ. No na kĩrĩa wĩ nakĩo thimũ-inĩ that means mũndũ wothe aratwĩrorera haha angĩtũma wa mbere. Yes. Tondũ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kũ-reserve. Sure. Na ũngĩ-reserve rĩ igĩrĩra kĩndũ onokorwo nĩ ũgũtũma ciothe hwaĩ-inĩ kĩrĩa wĩ nakĩo thimũ-inĩ wigĩrĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ũhoro ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega tondũ ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ngwĩciria twarugũria January kana mwaka ũyũ wa 2025 na project ĩno twamĩrugũrire mũthenya wa Monday. Onayo nĩ yabunja rekondi gũthiĩ na wiki ĩmwe. Koguo andũ acio erĩ marauga nĩ megũtũma hwaĩ-inĩ mangĩigĩrĩra kĩndũ thaa ici ithuĩ no kwehera no mbaĩ tũngĩmwĩra twehera rĩera-inĩ. Yes. Koguo ndũkĩrĩ mũhingĩrĩrie wĩ ũrerorera rĩu koguo wona waigĩrĩra mbere bas. Na barũthi kũndũ gũkũ nĩ kwega tondũ wa rĩrĩ tũrokire mũthenya ũngĩ kwĩna riũa inene mũno. Wakinya hwaĩ-inĩ kũragĩa ka breeze kararĩ ho kega mũno. Rĩu twacoka na mbura. Rĩu ningĩ twoka na mbura. Rĩu nĩ ũramenya atĩrĩrĩ producer no kũmwĩte tũroka mbura-inĩ. Tũnauma na gambuti. Tondũ ithuĩ tũkire tũrĩhana oro ũguo tũroka riũa-inĩ rĩ. Nĩ wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkĩtie no kũriũa. Koguo nĩ kũrĩtĩkio gambuti. Ũcio nĩ wĩtĩkio bane mũno. Ũcio nĩ wona gũkũ ũrĩa nginya iratũ iraikara ciĩkĩria. Ciĩ theru. Ona gũkiuraga. Ona gũkiuraga. Yes. Andũ aitũ Naivasha Lakeview Gardens nĩ kuga tũramiugĩra ũhoro ĩtigarĩte buroti igĩrĩ na kũrĩ andũ mauga nĩ megũcirĩhĩra hwaĩ-inĩ na niĩ nĩ ngwenda kũmoria korwo mahota kũrĩha tũtanoima harĩa raini kĩrĩa mũndũ ena kĩo thimũ-inĩ nĩgetha tũtigaga kuga atĩ nĩ mekũrĩha hwaĩ-inĩ macoke mage kũrĩha na nĩ twanĩrĩire nĩ twarĩkia. Yes. Twĩkore thĩna-inĩ tũgĩcoka rĩngĩ gũka kwendia buroti. That is it. Yes. Wangui Njenga na Barũthi in the making. Wangui Ndung'ũrecho Barũthi na Mr. Maina maugire mũtigatwakĩra. Maũndũ marathiĩ meigĩte o kahora. Maũndũ marathiĩ meigĩte oro wega. No ũmenyereke ngwĩre Barũthi. Gwaka nĩ kwega. No hena ũndũ ũmwe nderire andũ. Niĩ ndigetie andũ mbeca cia gwaka off plan. Atũrehe mbeca. Atĩ njake nacio o kahora. Rĩrĩa tũgatua nĩ gwaka tũgaka nyũmba yarĩka rĩ ũgũre nyũmba cash. That is it. Nĩgetha rĩrĩ niĩ nawe tũtikanagie kũmenana. Nĩ ma no tũmenane. No tũmenane. Na nĩkĩ inde mwĩre ona inyuĩ mũrakĩrwo Kenya. Tondũ mwako nĩ mũritũ. No nĩ inyuĩ mũrakĩrwo Kenya. Be very careful. Na rĩngĩ rĩ kĩrĩa mũrahetanĩria rĩ ti kĩndũ harĩ tondũ wa rĩrĩ ngĩka ithabu rĩakwa nĩgetha ngakorwo off plan rĩ faida yakwa ndonaga nĩ mbeca cigana ũna. Cuma yongererwo bei, thimiti yongererwo bei, kagoto mũthanga, faida yakwa yora. Ndakwĩra ongerera mbeca ndũngĩongerera. Ugacoka mũndũ aiga deposit rĩ akwe werĩkie nyũmba
ni ngure mbeca ciaku icio nicio wehokete mwamena ndaki tikaba nyumba ereke ngwenderie no twakinya hau ri tugacira haya yes twi kundu gwetagwo Naivasha kuma Naivasha guka haha it's roughly 10 minutes naho hari uraingirira is around 5 minutes kuingira kuma Mai Mahiu Naivasha highway guka is around 5 minutes na buroti ici turendia ri twarugurire muthenya wa Monday na kundu guku tugikuheritwo tugigwita Naivasha Lakeview Gardens. Naivasha Lakeview Gardens nä retarĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ na andũ arĩa matwire metagĩrĩra tũke Naivasha. Yes. Na makĩmĩrugũria mũthenya oro ũcio tũtaimĩte gũkũ na ndagĩkwĩra kuma hĩndĩ ĩyo interest ĩrĩa andũ aingĩ monanĩtie ĩrarĩ interest ya kũmenya nĩ tũrendia Naivasha na kũgũra. Na rĩu koguo tũgĩũka tũgũtigĩtie buroti 3 na ici twĩ haha gũtigĩtie buroti 2 na no menya buroti tugaga nĩ ya mũndũ arĩkia kũigĩrĩra deposit. Tondũ nĩ harĩ rĩrĩ nĩ akona tofauti ya kũreserve na kũbook. Kũreserve nĩ rĩrĩa wauga na kanua no kũbook nĩ hĩndĩ ĩrĩa wamĩrĩhĩra yaingĩra thĩinĩ wa system. Yes, hata ici utaingĩra thĩinĩ wa system ĩyo tugaga nĩ kũreserve yako reserved. Yes, koguo rĩ we ũreservĩte ũngĩigĩrĩra kĩndũ immediately we ũgũkorwo bookĩte. Yes, kĩrĩa kĩratũma tũgĩtigarĩte buroti igĩrĩ onokorwo kũrĩ andũ maigana nĩmekũrĩhĩra tondũ yarĩhwo nĩguo tũkuga nĩ ngũre ĩtarĩhĩtwo tũtingiuga nĩ booked. Yes, it is only reserved no ĩngĩrĩhwo nĩguo tũkuga nĩ booked na tũraria ũhoro wa kũhinga by the way buroti ici itingĩkinya thaa 6 cia ũtukũ. Ũũ nĩ ũhoro tũgũkorwo tũhingĩte by thaa 6 cia ũtukũ tũitigarĩte buroti igĩrĩ. Koguo we waiga nĩ wa reserve make sure no waigĩrĩra kĩrĩa wĩna kĩo thimũ-inĩ for now icio ingĩ nĩ ũkuongerera by the end of the day. Nĩ barothi na ngũ-prefer atĩrĩrĩ tũhũthĩre kĩhoto. Kwĩna andũ mena wendi no nĩ information ĩno mamĩmenya rita rĩa mbere. Yes, no kũhe last time twakahe mũndũ rĩngĩ ũtatuonire rĩu hĩndĩ tũikia no notification nĩo mamenya na tondũ angĩ mara request ndaumĩra wĩra rũciũ kĩroko rĩ niĩ nguona atĩrĩrĩ niĩ nawe tũrĩ a Ngai tũkũmera atĩrĩrĩ no noguo mwa promise noguo hatirĩ na thĩna na nĩ twetĩkĩra ũguo mauga no rĩu rĩ please ũguo wa promise ĩka atĩa tondũ na iĩ andũ arĩa tũthiaga nao barothi nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe Ngai atũhete andũ a bata. Tũtikae kũgĩa na doubt nao. Ngai atũhete andũ a bata atĩ ũrĩa twamera rĩ nĩguo gũkorwo kũhana na ũrĩa matwĩra rĩ nĩguo makorwo mahana because trust is a two way. Yes, ũguo ũratwĩhoka na ithuĩ tũkwĩhoke atĩ ndauga ngaikia mbeca rũciũ nĩ twakwĩhoka ũgũikia mbeca hwaĩ-inĩ nĩ twakwĩhoka. Trust is a two way. Tũtikane ta rĩrĩ tũtaramwĩhoka nake nĩ aratwĩhoka. Koguo officially rĩ tuge atĩrĩrĩ buroti cia Naivasha Lakeview Gardens rĩkia rĩguo buroti cia Naivasha Lakeview. Ngoja attention please. Ndĩrenda andũ matige mũndũ wa mbere ũrĩa kũrutaga amenye what is going to happen right now tondũ hena ituĩka. Yes, na wĩra ũcio rĩu ũrĩrutaga wĩra ũcio. Proceed sir. Buroti thĩinĩ wa 2025 our very first project ĩrĩa twarugũririe mũthenya wa Monday last week ĩrĩa kuma rĩrĩa twarugũririe nginya thaa ici nĩ kiumia kĩmwe kana thikũ mũgwanja. Thikũ ya mũgwanja nĩ ũmũthĩ. Nĩ tũrenda kwanĩrĩra na kĩeha kĩnene mũno makĩria. Kĩeha kana gĩkeno? Kĩeha. Tondũ kwĩ mũndũ ũkaiguaga nĩ yathirire no ndamĩkoreire rĩera-inĩ. Kwĩ mũndũ ũkaiguaga atĩ nĩ twendagia Naivasha akarigwo what ngĩmwĩroragĩra mũthenya mwendirie rĩ. Ndĩna kĩeha kĩnene mũno na kĩrĩro ngĩra mũndũ wothe ũgakora nĩ kwarĩ na Naivasha Lakeview Gardens agoka gũcera agĩthiaga Naivasha tondũ the project is officially complete. Rĩu rĩ kanitha rĩu ũkorwo akiuga ngemi ndagĩka ĩno wa mũciĩ rĩu ũkorwo akiuga ngemi ndagĩka ĩno Regina nginya secretary general wa Mũyũ mau rĩu ũkorwo makiuga ngemi iria ithano cia kahĩĩ. Secretary general ĩyo wa Mũyũ na secretary general thauti yake rĩngĩ no ĩrehere atĩrĩrĩ tũtige tũreka ithurano koguo tũtingĩmwĩta rĩu acting
acting capacity. Kana tukihe Queen Esther wĩra ũcio wake. Well, no Queen Esther nĩekũgomithia. Queen Esther rĩ, nĩ mũndũ wa bara. Nĩekũgomithia. Queen Esther nĩ mũndũ wa bara. Nĩekũgomithia. Koguo keikare disciplinarian. Yes. Acting. Na he mũrutwo ũkũhe namba yake omo discipline. Okay, no ũrahota kũ discipline ũngĩ. Rĩu tũngĩrora rĩrĩ wa mũyũ na Queen Esther ndino discipline ũngĩ rĩu hau marĩ erĩ. Tondũ ũngĩmaikia hamwe megũkorwo tũkorwo tũtikũwe tũbũrĩa rĩrĩ. Rĩu megũkũga makorwo rũkĩri. Maikie bomu. Rĩu gai andũ aitũ patience bro. Ũrĩa rĩ wa mũyũ rĩ. Project ĩyo yathire na ihenya ndanakorwo hata gwĩtia offer. By the way, ya mũtengeria ũũ atĩrĩrĩ ndanahota gũkorwo he handũ atera mbaũ. Gatagatĩ-inĩ. Rĩu koguo mũndũ gwĩtwo wa mũyũ, we are very sorry. Tũtiũĩ kana andũ nĩmegũgũcokia. Rĩu ũmenye we ũhana mbamba gĩtĩ kĩrĩa aretha kĩa AU. We na mbamba mũratwarana ũũ. No ũmenye kĩrainaina ũguo kuinaina. Rĩu no nginya hoe mũno. Na rĩu wega witũ tũgagĩkĩra harĩa rĩera-inĩ kĩrugano. No rĩu rĩ campaign ndĩkagwo mako matheri wa mũyũ. Na ningĩ ũkĩrore mwana ũrĩa ũngĩ. Ũcine maritani officers keni. Tũtũme kura ikoerwo na gũkũ. Kura ikoerwo. Na kũrĩa andũ magatũma kura WhatsApp. Na nĩcio tũkauga nĩ ciao. Na tondũ gĩthuurano gĩkĩ gĩgĩkwo ta kĩa US. Kũrĩa andũ magatũma kura ciao nginya WhatsApp. Yes. Koguo menya atĩrĩrĩ njĩra njega wa mũyũ rĩ nĩ ũtuone. Ũcine njeci keni. Tũmenya tũgeka. That is it. Rĩu koguo nĩ agĩbange wega. Yes. Tegeria ikũnduta. Okay, time is ihinda rĩaku nĩ ithiru wabici. Ndũngĩikara ningĩ we ta general wa kĩrĩa wa kĩama kĩa Labour. Nĩ he kĩama gĩtũma gĩtagwo Jubilee. Tũtiga igoti rĩu gĩkĩna ang'ania. Gĩgacoka ningĩ gĩkaeherio gĩtuĩke gĩkĩang'ania. Kana mũthuri ũngĩ wĩho ikarĩte kĩama-inĩ kĩa Labour nginya mĩaka 80. Atiwari. Ndiũĩ rĩrĩa retagwo no nĩ ikarĩte mũno wĩ. Alafu rĩ ndika nĩ andũ mamwendete kana nĩ kura imũbĩbaga. Tondũ gũbira nago ũgacoka oe. Acokaga oroe. Amwĩre mbia ikĩrio kura. Nina oiga Nina. Araiga kura nĩ kũrĩ wa mũyũ. Atĩrĩrĩ. Arakiuga nĩ wa mũyũ na campaign ndĩrambĩrĩria officially. Wa mũyũ kĩrĩa karĩ gũciambia kũmatheca inbox. Na kĩndũmĩre kĩndũ. Serene dancing geithĩka mũno mwena Patience Boro. Rĩu koguo Naivasha Lakeview Gardens we call it off. Tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũthiru na njokie ngatho mũno makĩria na gĩtĩo kĩa mwanya mũno nĩ tondũ December twahingire project ya Hurlingham kũrĩa Kaewa mũkĩmĩgũra na wiki ĩmwe. Naivasha nayo moiga tũramĩgũra na wiki ĩmwe. Rĩu kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ mwĩthagathagei tondũ ona kũu ndĩrona tarĩ a one week affair. Provided ithuĩ tũrĩ a Ngai rĩ na magĩtũtigagĩra Ngai. Rĩu koguo kaũndũ kau karangenia. That means wathani ũrĩa ũrarĩho anga ndũbataire kweherio. No haruta wĩra. Tũraugire atĩrĩ barũthi. 2024 ĩrarĩ njega. No 2025 ĩgũkorwo ĩrĩ njega gũkĩra 2024. Na 2026 ĩgakorwo njega gũkĩra 2025. Koguo nona gatwendi kau ũguo nĩko tũrathiĩ nako. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ wa mũyũ tondũ nĩo mararĩ wathani-inĩ hĩndĩ ĩyo twa perform wega rĩ. Ndĩrona president witũ gwatuĩka angĩka wega nĩ amũbatiĩ kũmũhe tamu ya kerĩ. But chances ciĩ niĩ ndauga nĩwe. Inyuĩ mũrĩ andũ arĩa mathiaga kuga ũndũ mũndũ akarĩkia. Ũyũ warĩkia kohwo na ũrĩa ũrambĩtie kuga rĩ gwatuĩka tigwo arenda mũndũ ukiona wao weka taya hata igoti nĩ ugia atĩrĩ ndauga monekana rĩ ngari ciao ciĩkĩrwo mataĩri akĩrekio. No tiguo tũgũkĩra kuga no rĩu rĩ wa mũyũ Ngai akĩrĩ hamwe nawe. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twatiriha kũndũ gũkũ na kiumia gĩũkĩte nĩ tũgoka gũcokia ngatho. Ũcio nĩguo mũtugo witũ. No nginya tũgĩe na igongona rĩa kũ anoint na igongona rĩa gũcokia ngatho. Na nĩ wega hingo ciothe ũngĩgatuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho ũkamenya atĩ harĩ maũndũ Ngai atagagũtiganĩria namo. Ũngĩmenyera gũcokia ngatho mũno nĩ kũrĩ kũndũ Ngai arĩonanagia na njĩra nene wĩrutaga gũcokia ngatho. Koguo tũcokagie ngatho na maandĩko marauga tũcokagie ngatho hingo ciothe. Yes. Gwekwaga kana gweka ũru wecokia ngatho kũu kũngĩtigĩra Ngai. So thank you so much nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu
na ithuĩ hamwe gũtwĩhoka gũtwĩtĩkia kũ-invest na ithuĩ ti harĩa mũĩ Naivasha wega ona ni by the way ndiũĩ atĩ nĩnjũĩ Naivasha yothe but rĩrĩa mũraiguire Naivasha na nĩ mũratũire mũragie Naivasha tũgakinya rĩ mũrona kaba mwambe muoye mũmenyage Naivasha baadaye ũndũ ũngĩ bado ndĩrarĩ kũmenya na nĩ atĩrĩrĩ ona twathiĩ Konza andũ nĩ mekaga research na ihenya mũno makambia kũmenya itũra rĩu rĩhana twamenya tũka Naivasha ndagĩka no actually tũngĩmahe nafasi no matũtarĩrie maũndũ maingĩ ma Naivasha gũkĩra nginya marĩa tũĩ ũrĩa ũronire Queen Esther atwĩra kuhana ukarigwa atĩrĩrĩ karĩ gũkũ tũrokie karĩ bũrũri wa iria na karĩ kũndũ kwega atĩa gũkũ ũguo andũ tũrĩ mendete kũmenya no nĩ ũgenagia rĩ no andũ marĩ nja bũrũri atwĩtaga diaspora nĩ ũndũ okorwo marĩ kũraihu na Kenya rĩ kĩrĩa twamera rĩ tondũ matirĩ na chance ya gũconfirm rĩ macoka thĩinĩ wa internet gũconfirm na gũthoma na kũmenya makĩria koguo ũkorwo marĩ very much informed wona project ĩno ĩkĩgwo na ihenya ũguo andũ nĩ marĩ very much informed ũhoro wa Naivasha na maũndũ mathiaga gũkũ Naivasha na no ũgũra gũcoba na icoka by the way ona nĩ iroka ciĩkuo nĩ ciambĩtie kũgathĩrĩrio ikũya kũgera kĩrĩa Lakeview Garden aja okay koguo rĩ rĩu ũmenye Naivasha rĩ he maita merĩ nĩ harĩ Naivasha na nĩ harĩ Vasha acio moka hĩndĩ sama rĩ nĩona mauga mathiĩ Vasha no arĩa moka holiday na investment mauka Naivasha difference nĩ yaku ũmenyaga ĩkoragwo ĩrĩ kĩo naniĩ nĩ tondũ nĩ kona Gen Z mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ya Vasha nĩ kuona Gen Z nyingĩ mũno rĩu acio matingĩenda kumĩta Naivasha mamĩnanagia ĩgĩe cama tondũ Gen Z handũ ha gwĩtwo Isaac ũngĩtwo Aizo nawe Pinches niĩ ndĩ mũthuri ngĩtwo Pinches rĩu nĩ handũ ha Pinches rĩ Peter rĩ no njĩtirwo Peter rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ no njĩtirwo Peter he mũtumia wanjĩtire Peter ndĩramba ndĩrakira aranjĩra wĩtagwo ta my brother na niĩ ndĩmwĩtaga Peter koguo nawe nĩguo ngũgwĩta ndĩramwĩra nĩ rĩega nĩ rĩakwa anyway nĩ tũrahoyo iburi haha nĩ Gladys McCormick iburi maburi maya nĩ original okay ũmũthĩ tũkũruta maku tondũ makwa nĩ tũraruta hĩndĩ ĩno ĩngĩ maku he kĩũndũ batwĩkire kũrĩa Juja tũkĩendia ciro tũtikariganĩrwo ndonire Jane ombũkĩte na iburi ngĩmenya nĩ gwathũka ombũkaga tondũ wa rĩrĩ iburi rĩu hena parachute rĩu na rĩahũa nĩ rũhuo rĩ na ndĩrarekia rĩ rĩu no rĩthire nake rĩu no rĩrekirie rĩthiĩ we ũtigare atha igũ ũngiuma narĩo nĩ rĩgũthiĩ nawe koguo mũndũ wĩtwo Gladys ndiĩ kama gũtũma Nina oke akĩoyaga rĩu we nĩ ũkũmenya nĩ atĩa rĩu ndĩreciria ithuĩ tũkũrĩngĩria hau na tũmacokerie ngatho mũno mũno makĩria tugire ona kwĩna mbura nĩ tũgũka nĩgetha tũtirihe ũhoro ũyũ na nĩgetha we call it a day otherwise Naivasha Lakeview Gardens ona ithuĩ tũtinakorwo nginya twamĩithĩrania wega twamĩkinyĩte nginya kona atĩ kũmĩthiũrũrũka yathira ũguo 1 week and actually no tugire atĩrĩrĩ twendirie mũthenya ũmwe tondũ rĩrĩ twokire mũthenya ũmwe tũkĩane na ũmenya mũthenya ũcio ũkorwo wĩ wa kwanoi in fact ũkorwo wĩ mũthenya wa kwendia twanointaga tũkanĩrĩra tũkainũka ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ no tũrĩ a Ngai tũrĩ a Ngai atĩ Mwathani Ngai twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũnene waku na ũtugi waku tũrahingũrire mũgũnda ũyũ wa Naivasha Garden Naivasha Lakeview Garden na wiki ĩmwe nĩ wathira kumwe no gũtira gũcokerera nĩtwaka na twagũtĩa na tũgwa nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana tũcokia ngatho amen nĩ kũhaya tũkũhaya haya mũtungatĩri atarĩ ho nĩ niĩ second kĩndũ ndakĩga gake tũhoye aca Biblia yuga tũkorwo twĩiguĩte kuma ndĩraria mahoya-inĩ Biblia yuga atĩrĩ tũkorwo twĩiguĩte nĩ maguta mathiaga ũguo rĩu nani itarĩ ho nĩwe Gladys Ega, thank you for sending me the map ningepitwa Gladys McCormick okay koguo ingĩakorwo itarĩ ho mahoya mabataranie ũkamenyaga nĩwe wĩho mũtungatĩri atarĩ ho nĩ niĩ itarĩ ho nĩwe ũtarĩ ho nĩ producer sawa anyway so goodbye, God bless you. Thank you kũrĩ investors yothe a Naivasha Lakeview Gardens angĩkorwo he ũndũ mweka wa bata nĩ kũingĩra itũra rĩrĩ
mundu wothe wegatara buroti guku wi hari uri ona ko ndukubagite kuria kanyama umuthi thi ugure tumani niguo urie wire Ngai thengiu tutikwanira our next move no ica ikuhi wikare utegete matu tunakuja next Monday tuga gucokia ngatho no kohini tugakuhintira kuria turathie Monday no tutire sure thaa ici waikara ikigia na wetereri koguo Monday tugacokia ngatho tukiurora riu guku guothe mikawa-ini yo guku guo actually muthenya ucio ri baruthi ri tuka tene ri nigakurihira boat ride hathire thina maundu ni maingĩ wananjĩrĩra nigakurihira riri boat ride thiini wa Lake Naivasha ukuo ni boat ithie nawe uguo ona nigamera mabe makuiga kairandi keho guku tutikung'aurwo ni nguu aca tutingĩng'aurwo baruthi ndirarĩ hau na ndirakora twarĩ aingĩ mũno makuĩtwo tũnyamũ tũu na nĩngakuonia handũ harĩa gwa thamaki njega mũno thamaki original cia kuma iria-inĩ yes na nĩngakuonia swimming pool ya maĩ mahiũ maĩ maumaga kũrĩa ũguo kĩrĩma-inĩ me mahiũ ũguo we ũrabatara gũkorwo na nguo cia swimming wathiĩ hau ũguo rĩ wĩthambĩre wega na tũmaĩ tũhiũ wega mũthenya wa Monday nga make sure twoka tene nigetha nguonie maũndũ macio mwĩroreri no ngakwĩra maũndũ macio mothe kana nĩ mahotekekire tondũ mamwe mũigua mũkĩrwo haha mone mathiaga makarema nĩ harĩa iteyaragia rĩu koguo ke tũhopu nĩ mekũhanĩka no nawe ũkerekeria tene ndũkanacererwo anyway, God bless you so much mũgĩre mahinda mega barikiweni sana asanteni sana